Njeri wa Muigai ni akinyukitie ikinya rironania step by step ni aregutania na wendo wake na muthuri wake mashabiki marauga mitugo ya muini Muigai wa Njoroge kuma rashiria second wife ironania ni arathie na mbere na gutindika Njeri ja wake hiko kiao na Njeri ni angikorwa gikagiko giatiga andu guku social media makirimo na wa TikTok megegeire miario ino ya mashabiki ukathutha wa Muigai wa Njoroge kuinira mutumia wa wake rekuinestese ikinya oete thutha wa kumuraciria na ere acio ugikoro magithie honeymoon Njeri mwena wake aronekana tu agithie na mbere na mawira make ma kwendia migunda goku muthuri wake agithie na mbere na guthie na honeymoon na mutumia wake ri uri ragikorirwa kiracinia uku akimurutagira nyimbo na isha ikuhi ni marakorirwo makirona mwena wa Marsabit na kule Turukana ni Njeri na girlfriends kule marakorirwo makigeria kuhuthia muturire wa atimia na iretu mwena ocio thutha wa gukoro makihe ciana icio tauro cia utheru na Njeri na aratake na girlfriends ciake ni maragikorirwo makiuga ti kuriho marariho niguo meke uguo is just a hobby, it's just something makoro magika tu niguo mateithie tu iretu na atimia aria marakigumirwo ni wagi wa tauro ici cia utheru mitugo nayo ya Njeri ironania ni aregutania step by step na wedo wa Muigai wa Njoroge ikinyari ya bere liria mashabik mano timwena wa Njeri ni hali ya Njeri ashe Njeri tuari ya kemotabuino wa TikTok kuli ya leu arahitari jemugure na agikoro wagishedia kuma kule Njeri wa Muigai tuari ya tukemotabura gano liya ake na anagia mawanini manadina bere kune gere liyo Njeri kune daine aigema kira Njeri ona agikoro ni arashe ilio na katine liyo kiade toginyagia athie na bere na kuheridia na kihiko geke aronekana are very uncomfortable. Njeri mwena wake da shokete mawoni tamashio mare ya agi kireo ni mashabiki. Noni ya dieta na bere na kunegeredia ado makinya make. Mare age koreto age kinyokia isha ikuhe. Na nitura mwona age kirania miena iganona ya fururi. Hamwena arata keha girlfriends. Mageka maudu marauga ti makurihwo ni maudu mara dagweka niguo makihuthie muturire wa atimia na airetu ta ishe ikuhego kumaragikorirwo makinetu iretu na atimia kuria Turukana na Marsabit tauro cia utheru.